Kigomano-inĩ kĩrĩa kĩharĩirio nĩ rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ KNBS, anyiti itemi matiganĩte nĩ maikĩtie mateta mao makĩria megiĩ ũthii wa na mbere wa kĩwonjoria honge-inĩ itiganĩte. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa wonjoria nini kana SMEs Patrick Mwangi, wonjoria aingĩ maragerera ihinda iritũ makĩria kumana na wagi wa ngombo kuma kũrĩ bengi itiganĩte mũgarũ na ũrĩa gwatanyĩtwo thutha wa kũhĩtũkio kwa watho wa kũnyihia njoherera harĩ ngombo mwaka mũhĩtũku. Our access to financial institution and the banking framework is below 5%. And actually, he went ahead to qualify and say it's 2.2%. And the banks were calling me and asking me, what? So who are these we give money? I said, you find out. Because you have not made us access you favorably. Ningĩ Mwangi nĩ orĩtie onjoria nini gũtigĩrĩra nĩ manyitana hamwe na gũthondeka ikundi ũndũ ũyũ ũngĩhotithia thirikari kũmateithĩrĩria kĩmbeca kũhĩtũkĩra mĩtaratara ĩrĩa yambĩkwo. Those who are not in any association actually operate in a very cold environment, and they actually get affected by various shocks that come about in the sector. Nake minista wa ũgania wa mahinya Mwangi Kĩonjũri nĩ atũgĩrĩtie rũhonge rwa KNBS akiuga nĩ rũnyitaga itemi inene makĩria harĩ kũheana mathabu ma bata marĩa mahũthagĩrwo nĩ thirikari harĩ ũgayania wa kĩgĩna. Statistics generated by Kenya National Bureau of Statistics have been critical in enabling government evaluate achievements made and benchmarks upon which such plans are anchored. Rũhonge rũrũ rũgũkũngũagĩra mwaka wa 17 kuma rĩrĩa rwambĩrĩirie ũtungata waruo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.